Tauni-ini ya Thika, kaunti-ini ya Kiambu nikuo turacemania na kang'ong'oi wa Mungai agithie wira-ini wake wa uthondeki wa cuma uria kaingi na kaingi andu aingi mauhuthagia amu ndungiona umithio utakugia giko. Kang'ong'oi uria unini-ini wake ari muthigari akoretwo agithundura indo itiganite no kiria gituguciriirie ni macini ino ya mwanya ya riera na iria ingihuthirwo ni andu atandatu ihind-ini rimwe, na haha agatutariria kiria kiamucungiriirie kwambiriria uthondeki uyu. Technician ucio wa Thika wekire ati tukiaria conversation maundu mangi ni manjagiria conversation ini tukiaria uhoro hetu nyamu ndamaripeagira nu nirendaga wira ndari muharu waja tondu riu oxygen irendeka ngeciria ni kwina wira riu tukiaria conversation igithira ri akinjira ta korwo no hote guthondeka uria cylinder imwe igika ati that lady medical level 5 igicio ni andu aingi that would be something. Thutha wa gwicurania kwa ihinda iraya riciria riri akiambiriria gwicurania kuria angiruta mbeca cia kugura indo iria arabatarania gutura macini ino. And then in a conversation with a friend no mundu aropokaga kiria ki hakiri-ini twageithiria twereganite nake tene muno twaria maya mangi uhoro githii guku covid-ini ino no andu no mahote gucia no ithondekwo ini no ithondekwo we no uthondeke ini. And then he asked me igikunengera mbeca icio ri ni ugwaka ni taro ucio. Mbeca ni cionekana riciria no rirathie na mbere na kwandanduka meciria-ini make indi indo itiganite iria cirabatarania ikiaga guku bururi-ini. Thread imwe ni ndakoraga itireka ati ciraringana riu ndathondekire ndai nigukuonia ndai na tap ai ndire ndaigua mundu thondekete no nyende kwira thondekete ni no menye ni cuma urathondeka na irenge cuma iria ingi. Alright, brass ikiri soft. Na niguo kumenya wagiriru wa macini ino ni amitwarire nginyagia thibitari-ini nene ya Thika kuria ataramu mamithuthuuririe na uu niguo macini ino yagirirwo ni kuruta wira. All of them, no matter how wacenjie riku wa uhoretie cigana wakitie cigana hari utigire waceta karia kamwe noho kari waki ici ingi karia kari o haria ukumuheaga 3 liters per minute or 3 liters per minute ya macithi magana liters ukumuheaga 3 uria aya angi moka wa mongerera ni kuri ungiuka aheo 7 kana kaheagwo tunini. Ona thengia ya kang'ong'oi gukorwo athondekete macini imwe na iria ingikorwo na umithio munene mathibitari-ini ma guku bururi-ini riri murimu wa covid-19 uthite na mbere na kuongerereka na njira nene nyote yake ya guthondeka macini nyingi na guthomithia mbeu njithi ni nene ma indi akaga uhoti. Aya magavana na maminista mao ma health na angi mena tuthibitari kuu ona ma private clinics they can make use of this and it will help. It's not very expensive, it's not expensive, no mahote guciikira kuu matura-ini tuthibitari-ini turia tutara afford gukorwo twina elaborate system cia oxygen na nyingi itire. Uthunduri uyu wa kang'ong'oi wa Mungai ukite hinda riria bururi ubataranitie andu aingi take aria makuhota guthondeka indo cia guteithiriria haru-ini ya murimu wa covid-19. Riera ari kimwe gia kindu kiria kirateithiriria arwaru riria mehirwo ni murimu uyu wa covid-19. Ngiribotera Kameme TV ndi mwena wa Thika, kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Furu.